Zamzam Mahat ni mwana wa muiritu wa ukuru wa mieri itatu mwena wa Garissa uria uratunganire na mutino wa gutharikirwo ni hiti na kumuraga riria arakomete hakuhi na nyina. Gutharikirwo ni hiti na gukua kwa mwana ucio kurahanikire ta kufucia kwa ritho, undu uria nyina wa mwana ucio atanaona ukihanika, no araiguire kiriro kia mwana akuitwo ni hiti na Igeria riao ria kumuhonokia riraringa ihiga ta uria ithe wa mwana uyu Abdullahi Sheikh aratariria. Nilikula kwa hiyo msichana alitoka kwa ndani karibu na nyumba nje, na baadaye wakafuatiliwa kama karibu anakimbia karibu kwa 1 mile, wakaangusha wakakuta imekuliwa nusu nyingine hapa tumelete, na tumeenda kwa polisi tumereport, na tumeenda watu ya KWS leo na tumereport, na hao pia wamekuja hapa. Kugena kuonia ati murimi umwe wa mahiu kuuma Bakasi mwena wa Igeria no hathara thutha wa mburi ciake makiria wa 10 gutharikirwo ni muruthi mathaa-ini ma thaa 9 cia kiroko. Gutharikirwo ni miruthi gicigo-ini giki ni kwagithitie aikari thayu thutha wa mundu umwe gukorwo ni ari ohoragwo ni muruthi o gicigo-ini giki. Na ngekira gikomo ni ati ruhonge rwa kuhurana na ungumania ni rutafanĩtie birigiceni muciĩ wa uria urari gavana wa Tharaka-Nithi Samuel Mbae, birigiceni ya gwethana na maratathi ma bata maria kuratuika ni morire kuria thutha wa birigiceni iyo maratathi macio maracokire maronekana. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.